Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ urathi na mbere na kwirira tabarĩra ino wendete ya Inoro Rucinĩ haria hothe uri karibu sana njĩra yothe ũratamũkĩra nayo gũkũ nja na nja wa bũrũri gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri karibu sana na ndĩrenda twambe tũrore ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ. Andũ aingĩ nĩmakoretwo magĩthĩnio nĩ ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ na gũtirĩ njĩra nginya matarageria ona ngĩrwo eke atĩa erwo ti ũndũ ũcio nĩ gũtũma ũritũ wa mwĩrĩ ũnyihanyihe hatirĩ ũndũ atangĩka. No reke tũkorwo na mũtaaramu gũkũ thĩinĩ wa studio Neri, ndagĩtarĩ Neri, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũritũ. Nĩ egũtwĩra nĩ njĩra irĩkũ njega na cingĩteithĩrĩria mũndũ gũtĩa ũritũ na bado to tũrorete mathigũkũ-inĩ ngwĩcia andũ mathiĩ mathigũkũ nĩ macenjagia mũrorere wao nginya mũrĩre wao na mwĩkĩre wa maũndũ nginya ũgakora mũndũ nĩ ongerera ũritũ. Nĩ tũkorwo tũkĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩno tũraingĩra nginya mambura ma mathigũkũ. Ndagĩtarĩ Neri Njeri kuhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana kumaria twĩrĩgaine. Thank you very much. Nĩ ndĩrĩ okuo wega. Nĩguo. Na no ndĩragĩtindĩka. Na nĩkĩ by the way ta njĩra atĩrĩrĩ kaĩ ũritũ ũthũkagia esteem ya mũndũ na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ ndĩraigua mũndũ akiuga mũritũ rĩ na ndiriga na tũtiri mũndũ tũra condemn no kĩgwa mũndũ akiuga ũritũ wake nĩ ũmũgiaga mũno ona rĩrĩa atarĩ na andũ. Eke tuge atĩrĩrĩ utiga kũwĩta ũritũ tondũ rĩu no kiuga ũritũ looks like mũndũ ũra expect. Twĩke gĩkũyũ kĩa in general ũnoru urehagwo nĩ twĩta kũnora mani tũkũrumwo. No but ona matũruma rĩ nĩ ũhoro wa ma. Ũnoru rĩ ũnoru weho utagĩrĩire nĩ ũgiaga mũndũ kana gũtunguha mũno nĩ kũgiaga mũndũ mũno tondũ one thing nĩ ũkwaga self esteem o ũguo ũraiga tondũ tarĩ ũngĩrora no ũkorwo with a very nice outfit wĩ mũtumia no wĩna ma layers ma nda nĩ ũrona mũndũ wĩna nda 1 2 3 4 nginya aikarĩte thuguo thĩ njikarĩte ndeno ĩragwa magũrũ-inĩ okorwo nĩ gũkũ mĩena-inĩ kwĩna mataĩri macuhĩte okorwo nĩ atumia Gĩkũyũ guoka haha nĩ kũrakwĩra mbaĩ ũkona mũndũ ũcio nekĩraga kuo kega nguo a very expensive outfit but ndĩhanaga wega nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ ũhana koguo self esteem ya mũndũ no yage no gakora rĩngĩ mũndũ ũcio mwagaithania nake rĩ arakwĩra niĩ nĩ kĩrĩa nduĩrĩirwo gwakwa nĩ kĩrĩa nduĩrĩire ngarugĩrwo ena gũkũ mũingĩ-inĩ nĩ araria wega no athiĩ aikare ika hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kora in his or her safe space nĩ are criticize mũno na njĩra nene mũno. Eke ngwĩre gwĩtagwo rĩrĩ kwĩhe hinya no mũndũ ndakoragwo iganĩire tondũ one thing rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũyũ rĩ nĩ wĩthambĩte no nĩ ũndũ wa folds iria ci mwĩrĩ-inĩ rĩ mũndũ ũyũ nĩ ahe gathithino karutagwo ũkaigua mũndũ ũyũ nginya nĩ areka atĩa ena ga smell gatarĩ kega no ti gwĩthamba atethambire no nĩ ũndũ wa folds ici enacio akaigua ndarĩ comfortable. Haya mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo no korwo nĩ wathiĩ gũkoma rĩ hena mũng'orotere ũtarĩ mwega so those are things iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora nĩgetha amenye ũrĩa hana wathiĩ gũkoma nĩ ũrang'orota ũkaigua nginya nĩ ũraremwo nĩ kũhihia tondũ nĩ ũrablockwo okorwo nĩ ũkaigua ta nyũmba ya mũmbi tũnenehaga na gũkũ igũrũ ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ maru na nĩ ũraturwo nĩ mũgongo tondũ kiro iria wĩ nacio nĩ nyingĩ na gũkũ igũrũ koguo nĩ ũrastrain nĩ ũrastrain mahĩndĩ nĩ ũrastrain magũrũ na nĩ ũrastrain mũgongo ũngĩũkĩra ũkaiguaga ũnogereire then mũndũ aritũha mũno rĩ nĩ akoragwo na kũrakaraga oro ũguo no ti kwenda ũkona tu ũrarakario nĩ tũndũ peti tũndũ oro ũguo. Haya nĩ ũgũcoka wone ona mũndũ rĩu ũritũ mũingĩ mũno wa mwĩrĩ especially ndeno ya thĩ the torso area nĩ ũrehaga kĩndũ ta nĩ ũkũrehe some terminal illness nĩ ũkũgĩa na diabetic type 2 nĩ ũkũgĩa na pressure gwĩ cancer ciũkaga nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ mĩrimũ mĩingĩ ĩroka nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa twĩnaguo na nĩ ũndũ tũngĩhota kũgirĩrĩria koguo tũthũkagio nĩ kĩrĩa tũrĩaga na tũhonagio nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Reke ngũrie kĩũria ndagĩtarĩ tondũ ndĩreuria atĩrĩrĩ wanjĩra kĩrĩa tũrĩaga na ũrĩa twĩkaga na mũrutĩre na lifestyle koguo rĩngĩ ũtungu nĩ njuga kũrĩa andũ makoragwo kwao nĩ atungu ona angĩaga ona ndarĩaga gũtirĩ njĩroge ndũkanahenio ndũngĩnorio nĩ rĩera ona angĩkorwo jinsi cianyu nĩ cia andũ mũndũ nĩ atunguhaga rĩ no nginyagia nawe wĩke side yaku ya kũrora ũrĩa ũrarĩa tondũ biũ ndũngĩnorio nĩ rĩera no nginyagia kĩrĩa ũrekĩra nda nĩkĩo kĩragũthũkia. Tarĩu nĩkĩ mũno gĩtũmaga mũndũ atunguhe kana ũiguage nginya ũritũ wake nĩ wongerereka na njĩra nene? Haya ũritũ ũyũ rĩ ndũgĩa na mũthenya ũmwe koguo ndũngĩrĩa mũthenya ũmwe no balloon nĩ ũndũ ũkoretwo kidogo tũrore atĩrĩrĩ ta nyũmba ya mũmbi rĩ irio citũ nĩ carbohydrates koguo mwĩrĩ nĩ ũrĩ sensor koguo warĩa
kindu kinene portion nene gukira iria yagirire mwiri woya kiria urabatara kiu kingi gikaigwo stock like fat deposit. Yes. Koguo carbohydrates turore carbohydrates wenda kunjira atiriri mwiri wamba kuhuthira kiria urabatara Yes. kiu kingi utarabatara ndugiteaga ni gukiga ukigaga nikigagwo ta nikio rona matairi maya masuhite mau ni maguta kana Nema it's fat deposit. It's fat deposit. Na ni thina tita tene riria tuigaga Njoroge ndona wi mutungu ucuhitie nda tukaiga wi mutongu. Uyu ni murimu. Uyu ni murimu. Tire mundu na mundu e munene ukaiga mundu we na indo gutire ni murimu. Na kwenjera andu marahuthira imwe ugwati na imwe njega cia kunina uritu gutire mundu tangienda kunyiha na ndukanahenio no kana no tondu miaka iri andutite wira yo kindu miaka 30 ri guti mundu tangienda kunyiha no mundu ni uigua akiaria miari itariho kwoguo one thing mundu renda kunyiha ri ambe arore portion ya kiria ariaga ndirarega turie but tuge ino ni thani ya irio nuthu ya thani ino ikorwo ni vegetables quarter ino enge ikorwo ni protein na gakahaka carbohydrate ukaria kanyamu kanini muno na angikorwo wi munene muno ri to nginyagia wambe urie no wambe we yume carbohydrates like for 2 weeks nigetha mwiri ukorwo kiria wigite ta fat deposit gikorwo nikio kirahuthika like your fuel like your energy thiini wa mwiri waku mundu raiga atiriri ni ndatungu hari ni mwiri ni wakwa kira ndaria ni giakwa gutikiru ndiramwitia muragio ni mwiri wakwa niki ni mundu tocio ri ni mundu gukorwo atari na ugi no he handu hagakinya uritu ucio umugie tondu one thing no kona fertility no ithie that is one thing the second thing is ni uraigua nduiganeirio no gituaga ni urekira nguo kona ni urasuhia nda gutire mundu ungienda gusuhia na ndirege ni ugwikira indo iria ciothe atumia twikiraga thiini ikuhihinya nda nigetha ugerie kumihitha no baika ici kana nyamu ino wikirire ya kuhitha ndari ririo ri miruta nda yaku no irika atia no iri momo kana no irigwa koguo nduri undu wateithia one thing twambe turore portion ya irio iria turaria urore portion ya kiria uraria oko ni carbohydrates o uguo ndaiga tutinie one thing andu matinyuaga mai twitikire kunyua mai taude customer mo anjirire atiriri ndagitari ni nyua njohi na githiti muthemba wa mai ndirarega turorete mabura mathiguku but we cut down on this tondu nayo ri ina percentage inayo yake ya carbohydrate kata kana ni vodka it has ina percentage inayo ya carbohydrate twitikire tunywe mai na mai to kuya mai tukunyua kwi njira ya kunyua mai ati kama ati Njoroge wokira wambe unywe ngirathi cia kuigiri tari kwi mundu wa njira aca ni ndinyua mai ndimendete nduranyua mai tondu wi munyotu uranyua mai tondu ni uramenya mwiri ni urabatara mai no ngigakinya ni kunyua mai tondu wi munyotu umenye mwiri uyu ni dehydrated kwoguo we should always take water kana we munyotu kana kunyota unywe mai tondu ni urabatara mai to riria ugukinya handu kona mathugumo maku mena a lot of yellowish na mathugumo maku ni maranungari menya you have a lot of acidic in you kwoguo ni urenda kunywa mai nigetha wiki atia o flash giko gikija haya ihoro cio wariri taru ku mundu uguaga ati arageria gute uritu na ni aremirwo agithire nginya gym athire nginya ki atiri kuremire eke njuge atiriri gym ti oru guthi na ndire mundu ndirarwa nake na guthie gym no ngithie gym uco uthie gym weke uhure maguta macio kana weke exercise icio no woka ndunarora kirio urire gutiri undu weka uraruta wira wa noti no nginyagia wambe umenye uria wagirirwo ni kuria nigetha ati okay no kuri andu maigaga atiriri nie ndiriaga na no kunora ndiranora njugaga mundu ndanoragio ni riera kwoguo angikorwo tha ici ni urarora kiria uraria ri na already bado urio murituri kiria wina kio kiria wa accumulate mbere ri twagirirwo nikio tukoragwo hau nigetha ugoka tukamba tukaruta kiria already that has already been accumulated kwoguo na waria wega kiki uigite nda tutangiamba gukiruta ona waria wega ri bado kirio ho no nginyagia gi scrap out haya kiuria kingi ndona andu makiuria ni watwirite hindi ingi uhoro wa kindu gitagwo detox mundu agatheria nda nigetha ndari watheria nduku detox ringi thukie nginya bacteria iria njega cienda aca ni turi like kind of latex cleanser gatawa gaka wanyua ri ikoragwo ya ku flush toxins
Kwoguo ukuruta tu o giko kiria wina kio. Macini iria turahuthira ri cikoragwo cia kuyeyua maguta maya twa mayeyua ri maimaga na njira ya kioro. Ni uguthi kioro kona uraruta tu yellow nona kioro gia mwana uria giko kihana kana kanini ga guciarwo uraruta kindu ta kiu. Kwoguo that's the cholesterol niyo ikoragwo ikiuma. Haya njira iria organic fuse cia kweheria giko wanjira ni kuria kuria no nginyagia one thing ndaigo horo wa mai twitikire kunyua mai. Haya wakeri thaici ri kwina mbura kwoguo twina a lot of vegetables kwina terere kwina ndo twitikire kuria vegetables. Tucoke turore portion nginya ya kiria turaria oko ni itunda riria ri on the season to nginyagia thio gure icungwa ria goro kindu imported. Eat what is on the season. Niracoke kamata wira uria urutaga tondu tari mundu wa mujengo no aguthe nginya ngima kamutukagima ona. Oh yes it does. Tondu tari uri wira uria urutaga ri ko depend no korwo urite carbohydrates nyingi no wira uria uraruta ri ni urahota gucina kiria wikirire mwiri. Kwoguo ni ila balance. Kwoguo no nginyagia rore kiria uraingiria mwiri na kiria uraruta. Kwoguo kuruta gukorwo kwi more excess gukira kiria kireka atia kiraingira mwiri. Niki ngano icama uguo na andu mageragia ati kwere mundu ranjira ati riria ageragia nginya gutiga ngano ikarema ati ngano kamucamo ka ngano gecama muno. Niki ngano ikaga mwiri. It's in mind niguo necio ici ndeiga carbohydrate. Ngano ri ni this is wheat niguo na it has a lot of carbs. Kwoguo carbohydrate toguo ndaiga irio cia gikuyu ri irio cia gikuyu ni carbohydrate tugerie gucicina. It's an energy giving food. Kwoguo wona waria nyingi ri mwiri ni uri ga sensor okuya tu okiria urafatara kiu kingi nikio gikuigwo ithito like fat deposit. Hemundo kwa jora jiratire na wire ndagitari ma ahe namba yake ya thimu tondu ndenda kumuona in person tondu ni thoni ire ndiraigwa ndende urito tuheire ri ndingeta gucigweta hau monjira murenda tugwete hau mathina maitu he namba ya ndagitari nigetha ndagitari ci ndi mukore in person njuke twarie. Haya namba ciakwa ni 0722 874 317 sokera ringi 0722 874 317. Na angekinya agethi tauni Kencom ri no e bathi number 46. Athie oya bathi number 46 Kencom ri amere mamuige chaka. Chaka na harugongo. Wewe na namba ri githide we kuhurira aji aigwo chaka ri tondu ni igwa namba ciako icio ndaheana 0722874317 no thimwe kuhura. Hatire atakia kia mwisho turorete mabura tuguthie kuriania tuguthie gwika atia tuhe cigo cia mwisho tule twagire gwika hinda turathie thiguku. Eke njuge thiguku it's just like any other day. No mungiko mwina occasion ri tondu tiao muthenya ri eat anything that is there. No riu ungikorwo uyu ria wagirirwo ni kuria tau ungiuka treatment ni citu ri ni mwiri waku niguo uri rejectaga irio cieho no nduracienda. Njuge atiriri turore portion iria turaria irio iria turaria twitikire kunyua mai. If you have to spoil yourself it's once in a while do it. Nikio tuiho ito wacha ucio sabasaba arajira agutha chapo mugwanja ina day Taiwe ndratho moria tarundi safasi nguthaga mugwanja tarundi handu heta hawashi ko juice keno haria Glory petrol station haria sabasaba nguthaga ona mugwanja pande no nyende kumenya uria tuigana to no wetu safasi turugagwo tunini muno no kana wira uria arutaga bado na ngikorwo wira uria araruta ni muritu ri safasi ciake icio mugwanja arakiria na ndi uria cigana ri no arie but arute wira muritu ogotuma ahote gucina giki aikirire mwiri. Kwoguo kiria kiraingira mwiri ri nona ni kiingi na kiakorwo wira uria araruta ri ni urahota gucina kiria giothe kiingirire mwiri. Ndagitari tikira turekeria hau na tukwenderea thiguku njega tondu turorete mahinda ma thiguku nigetha njoke ndore mwira uri tondu aranjirite ndimwitire MCA wa kwao ugwitwo ngaru yaku makoria Tigoni Gesha Ward. Na wagicoka kigeithanie ni ngugeithania muno thengio muno nayo gie na thiguku njega wanjira ni urathie holiday. Go enjoy yourself. No irio kora yune tutigetia ku mweri thiko ciratengera muno Thengi muno ndagitari ni guka ni ndakena muno nani na ndacokia ngatho. Thengi muno tumana ndagitari Neri Njeri ni ndagitari wa kana mutaramu wa maundu megi uhoro wa uritu nigo twitaga weight na ni wagikwira njira njega na noigwa hekire ni nda take home ni ati gutire mundu noragio kana utunguhagio ni riera na tutige kuhenania
mundu agigwo tungu na uritu wongerereka niguaga kaundu gatari kega onoka mbere-ini gukenerera hari andu nginya akadansaga kandu kau no gacoka kamugiarira inuka hake turacokereria thutha kari gatari kuraya twina MCA wa kuria Tigoni Gesha Ward kona kiuria mwena ucio ndumira namba itu SMS ni 22488 turacoka thutha kari gatari coho.